As a woman leader, as a mother of girls, I refuse to take that kind of an answer from the cabinet secretary. Ni ndugamano iria irega kwiyumiria bunge-ini ya kibũrũri. Order Wamuchomba. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni Wamuchomba akĩng'ethanĩra na minista ũgitĩri wa THIINI KIPCHUMBA MURKOMEN igũrũ rĩgiĩ anja ikuũ cia atumia 42 mwena wa Kware gũkũ Nairobi mwaka mũhĩtũku. Ũngĩrora mĩĩrĩ ũguo yohetwo rĩ, tondũ yohetwo ta tũmĩrigo twagũthiĩ Gĩkomba rĩ. Nĩ mũraririkana? Wĩra ũcio ndwarutirwo nĩ mũndũ ũmwe. Tũrenda kũmenya ũcio ũratuĩka arĩ ũmwe rĩ, marutaga wĩra naũ nĩgetha mĩĩrĩ ĩyo yothe ikio dumping site. Na reke ndĩmwĩre tũtingĩtuĩka atĩ wĩra witũ maya Ngai tũrarora andũ atumia 42 makuĩte na tũtiraria. Ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie Gathoni kũhamũrithio bunge-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 20 nĩ Speaker Moses Wetangula ĩgacũngĩrĩria Gathoni kwĩyaria akĩmenereria Wetangula na kũgweta itua rĩake ta itua rĩa kuonania ndarĩ na bata na ihoto cia atumia. Rĩu Gathoni akiuga ndaraguoyohio nĩ itua rĩrĩ. Wa mbere ndoete guoko maita mana nyende kũmũria ciũria ciarĩ hau kabere ciĩgiĩ abductions. Na speaker nĩ aregete kũhe kavitha ndoya guoko akarega kũhe tondũ nĩoĩ nĩ ndĩmũthumbũraga mũno tondũ nĩ njũragia ciũria. Rĩrĩa ndakinyĩrĩirwo ndoria kĩũria kĩu na kĩũria gĩakwa kĩarĩ kĩa mũico harĩ order paper, Murkomen acokirie kĩũria kĩu gĩakwa na njĩra ya matharaũ. Ona mũranyingatire thikũ 20 mwenda kuongerera ciũke 200 rĩ ongererai. Mwenda ona kũnyingata nginya kĩama kĩu mwenda kũnyingata nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria atumia a Kenya rĩ thiĩ na mbere. Kuona honge cia ũgitĩri nĩ ciahingĩire ũndũ ũyũ ritho ikĩũkĩrĩra makĩria thutha wa kũra thero-inĩ kwa mwĩkũĩrwo mũnene Collins Jumaici. Gathoni akauga honge ici nĩ ciaremereirwo nĩ wĩra wacio kuona thirikari yugĩte no Akenya 5 makũranirwo. Mĩĩrĩ ĩyo yarĩ yaũ na nĩ amamenyekanire atĩ nĩo ene andũ acio moragirwo na tondũ thirikari nĩ roiga nĩ gũkwanjia kũrĩhanwo rĩ ĩretwo compensation. Ngĩũria atĩrĩrĩ atumia acio moragirwo rĩ family ciao nĩ ciamenyekanire nĩgetha nao makĩrĩhwo. Na ngĩũria atĩrĩrĩ tondũ ũrĩa wanyitĩtwo wetagwo Collins atuĩkire nĩ anyitwo nĩ borithi agĩcoka akĩũrĩra cero rĩ kuma last year mweri wa 8 rĩ mweri wa mwaka wa 2024 nĩ arĩa anyitwo. Ona wabunge atumia makorotwo ta kĩhumo kĩnene kĩa wagarari wa ihoto cia atumia makĩmũrĩkwo nĩ gũkĩrĩra ũndũ ũyũ na nyũmba-inĩ ya icirĩro ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gwĩkururia kwa makinya marũmu kuoywo nĩ thirikari. Speaker nake akĩonekana ta anyitana na Murkomen na andũ arĩa othe marĩ nyũmba ĩyo makĩria mũno atumia nĩo manjugagĩrĩria nyume nja. Ngiuma nja manjĩraga atĩrĩrĩ na ndũngĩconoka. Ngĩigua ruo mũno. Some women who are sitting as cabinet secretaries there are sitting there not because they deserve it, but because we fought for them to be there. So it really saddens me to see them very quiet when our women are dying. Kũringana na ũrĩa ũrarĩ seneta wa Gũthũkio Gloria Ruoba, nyũmba cia icirĩro ituĩkĩte ahingia matũ gwakinyania ũramati wa ihoto cia atumia kũrĩa iherithagia athondeki a watho arĩa menda kwenjera ihoto cia atumia na gũthingatithio gwacio. Parliament has been captured. Unataka kuuliza swali to a certain ministry, to a certain cabinet secretary, to a certain parastatal, a state department. Wale watu wako pale ndani wanakuzungusha to make sure that you don't ask that question. Oruoba no rotete President William Ruto ta mũtongoria warekereirie mwĩhĩtwa wake harĩ kũrũmbũiya atumia akĩmahũgũkĩra o rĩrĩa maramũbatara. We fought for this thing so that we can be protected. Watu wakashika Biblia wakaapishwa, hiyo maneno ikaekwa kando. Women are still dying. Harĩ Nyakame TV retorako nĩ Bataru wa Mwangi.